Rĩu rĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũtũme thĩinĩ wa mbia aya makiuma ngĩthiĩ kũheana nduthi ndoya kũheana mbia cash rĩrĩa ũhũthĩre M-Pesa paybill namba ĩno hũthũ mũno. Imagine Saturday ũrokeirwo nĩ ciringi 300,000 na nĩ igana rĩaku rĩmwe waneana 300,000 Kenya shillings. No ikũigĩre duka, no ikũigĩre cereals, no ikũigĩre saloon inyuthi ta 4 kana ta 5 kũringana na standard ĩrĩkũ. Ici no cikũgũrĩre broti, no igwakĩre gũtirĩ ũndũ iregete mbeca ici, no igũkwamũre tũthĩna twaku tuothe ũtige gũcoka gũcenjagia njĩra na kũga kuoya thimũ imwe. Waigana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 30 30 80 30 30 80 ya gũkorwo we nĩ among the 10 people arĩa maramũkĩra ing'otore ici ciringi 300,000 narua. Haya, harũkia paybill number ũmũrũ gwĩtwo Kajim narua nĩ wayo 30 30 80. Akorwo nĩ ũkũhandĩte thaa icio ingĩ handa na ihenya ũndũ ndũwĩyo o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhanda noguo chances cirathiĩ kuhagĩrĩria. Alright, coke mwena ũrĩa ũngĩ rĩrĩa ũkũnengera mweke warĩrie family yo yanyu githĩ tiguo we introduce uge mamu wanyu etagwo Dorcas Wanjiru na oimĩte mũciĩ na imĩte Nyĩrĩ kwa mũtumia wetagwo Wangari ũrĩa woragirwo na gathanwa nĩ mũrũme. Nau nĩ mwanenehire mwenda kũmenya kwanyu kwarĩ kũ githĩ tiguo. Alright. Niĩ njĩtagwo Idĩthi Kayo na nyumĩte Naikuru na njũkĩte gwetha family cia mami witũ ũrĩa worire kwao mũnini thutha wa baba wao kũraga mami wao atwĩraga oragirwo na gathanwa na thutha ũcio nĩguo mami orire agĩkora Naikuru na akĩrererwo kũu. Rĩu nĩ atũrĩte ugĩte o mwaka nĩ egũthiĩ gwetha andũ ao Nyĩrĩ na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũmenye kũ mami witũ umĩte, tũmenye family cia mami na nĩgetha ona ũndũ ũcio mami witũ atũrĩte ugĩte thĩinĩ wake atĩ nĩ arenda gwetha andũ ao, ngoro yake harĩ ĩrĩ kana roho wake ũhorere na ũiganĩre. Alright, ko nĩ mũranjigua mũtumia wetagwo Dorcas Wanjiru aciarĩtwo nĩ Wangari nĩ wa Nyĩrĩ na oragirwo nĩ mũthuri wake. Oragirwo kũ? Nyĩrĩ koguo ti Naikuru. Nĩ Nyĩrĩ. Oragirwo na Nyĩrĩ na ĩkorwo we ithe wa ciana ici nĩ ũgĩtũra muoyo. Kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda no twende kũmenya warutĩte mũtumia kũ. Ĩtihega no angĩtwĩra kũrĩa akĩrutĩte mũtumia rĩu mamu wanyu no mũtumia wa mũthuri wa Wangari no twende kũmenya we warutĩte mũtumia kũ, Nyĩrĩ nĩ kũ, mwaikaraga kũ nĩguo ciana ici imenye cũcũ wao kũrĩa akiumĩte githĩ tiguo. Alright, nĩkuo mũthiĩ mũgeithanie Naikuru. My brother, yes, mũgeithanie Naikuru na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtema njĩra harĩa hatarĩ njĩra. Sawa, thank you mũno. We nĩ ũrĩ wahoya ona kũhoera irio nekĩo njikarĩte ndirĩ ndahoya irio kũhoera irio kana kũhoya nĩ kũhoera Ngai tũhoe. Nĩ ũrĩ wahoya guoko gwaku kũrĩa ũtakuoe tondũ ũrĩa nĩ aria we nawe tondũ arũme nĩ wathĩnjĩri Ngai rĩ Ngai ĩ haha ti atĩ nĩ mahoya ndakwĩra atĩ makũnokoreria ndenda wĩre Ngai ciugo ithatũ Ngai tuonie kũrĩa mami oimĩte o ũguo tu. Mwathani nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa kũhota gũka kwĩmenyithania na kwĩyonithania kũrĩ andũ arĩa tũracaria. Ke tũrenge ndoiga atĩrĩ nĩ straight ũmwĩre rĩu Mwathani twĩ haha na my sister tuonie kũrĩa andũ aitũ marĩ. Very simple. Mwathani twĩ haha na my sister tũgĩcaria andũ aitũ tuonie kũrĩa andũ aitũ mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũhoya ũguo. Amen. Amen. Alright, thank you. Ngai nĩ aiguaga o ũguo wathiĩ straight na nĩ aigua tondũ haha na nĩ njũĩ gĩkeno kĩa ngoro yanyu nĩ gĩgwĩka atĩa. Rĩu rĩrĩa ume nĩ ũkuonera ababa ikare oro hau rĩu tũcoke nĩ mũkuonera mũkuma rĩu inyuĩ ndĩra kwamba gũmũtiga
tiko mutiga tuguthie na inyue kuria kianda tuthie tuheane pro box njoke no undu renda kuga ni atiriri nire kwina all right charo guciria ici cie tiko charo era mundu wa kiria haya era mundu uria wa technical microphone yake ndiraruta wira ukimwire nyamo yake ndiraruta wira no ni ngugithie all right aya na gwirikania ati